Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya mũtheru Maximilian Kolbe. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Ezekieli 16 kamwari ka 59 nginya ka 63. Mwathani Ngai ekuuga ũũ: ngũgwĩka o ta ũrĩa nawe wĩkĩte. Nĩ ũthahĩtie mwĩhĩtwa waku ona ũgathũkia kĩrĩkanĩro gitũ nawe. No na kũrĩ ũguo-rĩ, nĩngaririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire nawe rĩrĩa warĩ mwĩthĩ, na nĩngathondeka nawe kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene. Nĩũkaririkana mĩthiĩre yaku ya tene, na ũconoke rĩrĩa ngagũcokeria mwarĩ wa maitũguo ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnyinyi matuĩke ta arĩaku, ona gũtuĩka ũndũ ũcio ndwarĩ kĩrĩkanĩro-inĩ gitũ nawe. Nĩngerũhia kĩrĩkanĩro gitũ nawe, na nĩũkamenya atĩ nĩ niĩ Mwathani. Niĩ-rĩ, nĩngakuohera maũru mothe marĩa waneka. We nawe ũkamaririkanaga ũgaconoka, na ndũgacoka gũtumũra kanua rĩngĩ nĩ ũrĩa ũherete. Ũguo nĩguo niĩ Mwathani mwene hinya wothe ndoiga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. We Mwathani, marakara marĩa warakarĩtio nĩ niĩ namo nĩ mathiru. Kĩhorerie. We Mwathani, marakara marĩa warakarĩtio nĩ niĩ namo nĩ mathiru. Kĩhorerie. Ngai nĩwe ũhonokio wakwa, na nĩwe ndĩrĩhokaga na ndicoke gwĩtigĩra. Nĩgũkorwo nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩrĩinagĩra. Nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa. Icokia. We Mwathani, marakara marĩa warakarĩtio nĩ niĩ namo nĩ mathiru. Kĩhorerie. Mũgatahaga maĩ ithima cia ũhonokio mũkenete, ningĩ mũthenya ũcio mũkoiga ũũ: gathai Mwathani. Hoyagai mũkĩgwetaga rĩtwa rĩake, umbũrĩrai andũ maũndũ marĩa ekaga. Icokia. We Mwathani, marakara marĩa warakarĩtio nĩ niĩ namo nĩ mathiru. Kĩhorerie. Inĩrai Mwathani nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ manene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. We ũtũũraga Zayuni anĩrĩra na mũgambo mũnene, ũgũthũke mũno nĩ gũkorwo ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, o ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene mũno. Icokia. We Mwathani, marakara marĩa warakarĩtio nĩ niĩ namo nĩ mathiru. Kĩhorerie. Rwĩmbo rwa Injili. We Mwathani, mawatho maku nĩ ma kĩhoto, matũũraga tene na tene. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 19:3-12. Nao Afarisai amwe magĩthiĩ kũrĩ Yesu makĩmũgeria makĩmũũria atĩrĩ: watho nĩwĩtĩkĩrĩtie mũndũ atigane na mũtumia wake nĩ ũndũ wa gĩtũmi ona kĩrĩkũ? Nake Yesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ: kaĩ mũtarĩ mwathoma atĩ o kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ mũrũme na mũndũ mũka, na akiuga atĩrĩ, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũndũ mũrũme nĩarĩtigaga ithe na nyina, akanyitana na mũtumia wake, nao erĩ magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio matirĩkoragwo marĩ erĩ hĩndĩ ĩngĩ, marĩkoragwo marĩ mwĩrĩ ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ ndagatigithũrane kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie. Nao Afarisai makĩmũũria atĩrĩ: nĩkĩ gĩagĩtũmire Musa aathane atĩ mũndũ no atigane na mũtumia wake arĩkia kũmũhe marũa ma gũtigana? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ: Musa amũheire rũtha rwa gũtigana na atumia anyu nĩ ũndũ mũrĩ andũ omũ ngoro, no gũtiahanaga ũguo kĩambĩrĩria-inĩ. Ngũmwĩra atĩ mũndũ mũrũme o wothe ũngĩtigana na mũtumia wake, tiga no ũndũ wa kwaga kwĩhokeka,
angĩhikia mũtumia ũngĩ nĩ gũtharia atharagia. Nao arutwo ake makĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo kũhana gatagatĩ-inĩ ka mũndũ na mũtumia wake, nĩ kaba kwaga kũhikania. Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, ti andũ othe mangĩhota kwamũkĩra ũrutani ũyũ, tiga o arĩa Ngai ahotithĩtie kwamũkĩra. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ itũmi cia mĩthemba mĩingĩ iria igiragia andũ mahikanie. Amwe nĩ ũndũ maciarirwo mahana ũguo, angĩ nĩ ũndũ andũ nĩ mamatuire ũguo, nao arĩa angĩ magaga kũhikania nĩ ũndũ wa ũthamaki wa igũrũ. Reke ũrĩa ũngĩhota kwamũkĩra ũrutani ũyũ awamũkĩre. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũini arainire arahoya Ngai amure ona akorwo nĩ mũraika ũmwe arũgamĩrĩre ihiko. Nĩma ihiko nĩ irabatara kũrorwo na ritho rĩa Ngai, Ngai wĩ tha. Mahinda maya kĩhiko kĩagagĩtio nĩ ndigano na njatũkano, njũragano na kwaga wendo na wĩhokeku. Ciugo cia Yesu Kristo nĩ iratwarĩria ũmũthĩ atĩ kĩhiko gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia nĩ rĩtana, na kĩhumo kĩa rĩtana rĩrĩ nĩ Ngai we mwene, ũrĩa kuma o kĩambĩrĩria wamombire na akĩmanyitithania matuĩke kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũndũ wa ũguo, mũthuri na mũtumia rĩrĩa marĩkanĩra na mehĩta gũikarania na gũthondeka mũciĩ, magĩrĩirwo nĩ kũririkanaga atĩ nĩ rĩtana na kĩrĩkanĩro kĩa maica, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũtigithũkania kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie. Na o ta ũrĩa Ngai aririkanaga kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na ithuĩ thĩinĩ wa Yesu Kristo, thĩinĩ wa gũkua na kũriũka gwake, no taguo arĩa mahikanĩtie magĩrĩirwo nĩ kũririkana kĩrĩkanĩro kĩao na gũtũũria wendo wa kĩambĩrĩria. Ũrutani ũyũ ti mũhũthũ, ona Yesu we mwene nĩoiga, no tũhote kwamũkĩra na kũũnyita tũteithĩtio nĩ Ngai witũ. Kwoguo we ũhikĩte na ũhikanĩtie, we ũtahikĩte na ũtahikanĩtie gwa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ, menya atĩ nĩ wĩtĩtwo gwĩtegera na kwĩyamũrĩra Ngai na kũgerera njĩra cia ũthingu, tondũ ithuothe tũrĩ a Ngai kwĩyũmbĩra na gwĩthurĩra. Na tũngĩkorwo twĩ mbere ya Ngai na tũkĩiga harĩ we, maũndũ marĩa mothe matũkoraga, ona akorwo nĩ mĩciĩ-inĩ na ihiko-inĩ citũ, Ngai nĩ arĩtũteithagia na agatũrathima na agatwehereria marĩa mangĩrehe njatũkano. Nĩtũhoe. Mwathani Yesu Kristo, tũtherie na wega waku nĩguo tũgeragĩre njĩra cia ũthingu. Mwathani, twakwĩhokera ihiko na mĩciĩ itũ, ũtwerũhĩrie wendo na ũtũhe thayũ waku. Twakũhoya ũtũnyitĩrĩre na ndũkareke tũtigane nawe ona rĩ. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima,
Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.